Ngwatanĩro ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ ũrĩtie President William Ruto gũtongoria thirikari yake harĩ gũtĩa watho wa gatiba ya bũrũri, na oho ngwatanĩro ĩno ĩkĩũria President atige kũingĩrĩra rũhonge rwa ũcirithania kĩng'ang'ainĩ na areke mbunge ĩrute wĩra wayo hatarĩ kũnyitwo mĩgwate. Executive, the legislature and the judiciary were created separately to protect checks and balances to ensure justice. However, the executive is progressively and visibly tearing down these boundaries. Makiaria thutha wa mũcemanio wa kĩbũrũri Limuru harĩ maũndũ mũgwanja marĩa NCCK irenda thirikari kũhingia nĩ thirikari gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa Kenya, na oho kwaranĩria na Hasaras na mama mboga o ũrĩa yaranĩirie nao ĩkĩhoya kura na ĩtige gũcambũrĩra rũhonge rwa ũcirithania kĩng'ang'ainĩ. Your Excellency, we plead that you bring to an end the public attacks on the judiciary, where there is a suspicion of corruption against the judge. Let the proper procedure be followed. Ndũmĩrĩri-inĩ ya NCCK kũrĩ President no marenda thirikari kwaga kũnyita mbunge mĩgwate, na oho ĩteithĩrĩrie kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na kũnyihanyihia magoti na kũrũgamia nyongerera ya igoti rĩa ũgima wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ũngĩra andũ marĩa igoti na gũtirĩ na watho ũrĩa ũrahe thirikari hinya kũrogota igoti rĩu. Nĩtũrona mathondekete bill no marathiĩ na mbere na kũrogota, na nĩkĩo ũraigua kwĩna andũ marauga atĩrĩ tũcokerio mbia iria ciĩkĩte atĩa irogotetwo. Ndũmĩrĩri-inĩ o ĩno NCCK nĩrenda thirikari gũthugunda kanjũ ya kĩbũrũri ya kĩgĩna na mũtũrĩre na kũrũgamia mũbango wa kwendia kambuni cia thirikari. To consider establishing an economic and social council to advise on the current economic impasse. The terms of the team will enable them to take into consideration the social context with a goal of improving the lives and livelihoods of Kenyans. Nĩtũrenda mũnene witũ na nĩguo twĩrĩtwo nĩ andũ arĩa tũtongoragia atĩ aikare mwena wa executive, atigane na andũ a magoti, atigane na judges. Okorwo hena jaji ono ũmwe wĩkĩte ũndũ ũtagĩrĩire, kwĩna mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo ĩrũmĩrĩrwo. Mau mothe NCCK ĩkiuga nĩ gũthiĩ na mbere kũhoera President nĩguo kũgĩa na ũgĩ, ũmenyo na ũkirĩrĩria gĩthiĩ na mbere gwatha bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.